ciama iria rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza niguo ciama ciothe ciiganire na kura cia Kenya Kwanza itikagayukania. Ruto oima Kakamega agutwara kambeni cia Kenya Kwanza kaunti ya Kisii, Nyamira na Migori. Fadhali tuwe na umoja, tuungane, tushirikiane, kwa sababu hii Western Kenya ndio itaamua vile Kenya itaenda mbele na uchaguzi ambao unakuja. Watu wa Vihiga, mnanielewa? Ndugu yetu Musalia Mudavadi ameenda ng'ambo kutuwakilisha kama Kenya Kwanza, kwa sababu tunahitaji mipango ya Kenya na tunahitaji kuziunganisha na zile mipango ya kitaifa. Tunataka vile vile mipango ya kitaifa ya Kenya iunganishwe na mipango ya kimataifa. Nyinyi mnanielewa? Hiyo kura tunaenda kupiga ni kura ya kandarasi. Tumekubaliana what is the worth of your vote. Kura yako ina maana gani? Na mimi kama baba yenu, Papa wa Roma, bora tuingie kwa serikali, nafasi zenu ziko guaranteed. Uamuzi wa kisiasa unaofanywa Western, huo ndio uamuzi unafanya wapi? Unafanya Pwani. Nataka niwaambie hivi Vihiga, sisi kama wapwani tumeamua kwamba safari hii tutasafiri na nani? Tutasafiri na William Samoei Ruto. Ateti aria marugamite na kiama kia UDA kaunti-ini ya Murang'a ni mathiete na mbere na kumatha kura ciao cia muhuraniri wa giturwa gia president magituikania matura ngurani riri githurano gitigaritie mithenya 26 gitafanio. Na tore mwariki witu Victor Kenothia aratariria rita riri utongoria wa kiama giki ucemanitie na ituge ciakio kuma matura ma Maragwa, mihango iria itongoretio ni mubunge Mary wa Maua na seneta Irungu wa Kang'ata. Gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a nikuo tongoria wa kiama kia UDA hamwe na ateti aria marugamite iturwa ngurani na kiama giki maroretie icoka ciao o mihango-ini ya kugeria kuiguithia na kuha muingi. Maroria muingi ugetikira guthura thuti ya kiama giki kiria gitongoragio ni munini wa president William Ruto, makiuga mwaho uyu wa Kenya Kwanza noguo ri no hoti wa guteithiriria Kenya ikiro ciothe amu andu ethi na atumia ni arumbuye. Ati chata iria twacainaniire na Dr. William Samoei Ruto ya mbeu njithi na ya Hustler Nation, freedom is here, na ithuĩ freedom itu gukinya ni kwiranira na kiraniro gitu ni giki, na mahakikisha ya kwamba ati atumia ni mareheagwo ite thiini wa thirikari na ni mareheagwo mbeca cia kuruta mawira, ona ningi ni marikagiririo haria mahihinyite. Ucio niguo mwena uria turi tururite matura mothe Murang'a na andu ni metikirite ni magokira kumuhe kura. Na kwa hivyo tina maundu maingi turenda gutuma delegates mathina ku matura-ini makiendagia kioneki kia UDA na nigetha maundu maitu na muno guku gitu Murang'a makorwo magirire. Matongoretio ni mubunge wa Maragwa Mary wa Maua no mekiire seneta Irungu Kang'ata kambeini makiuria muingi ukamuthura ta gavana wa keri wa kaunti ya Murang'a niguo thirikari ya kaunti rehe tabarira cia uthii wa na mbere matura mothe. Na koguo ni turamenya gavana witu uri uraigira wa keri akiuma guku ni akuma amenyete ni ati angihota gwika nigetha okerie urimi wa marigo, urimi wa matunda na indo iria ingi kumanagia na constituency no iria koragwo thutha muno. Kang'ata akiranira imwe cia tabarira iria kagacirithia makiria yukio hotani. Na turathi na mbere kwenderia andu a Murang'a kioneki gitu kia UDA na wa mbere tukera arimu nathari guti kundu marafutwo, in fact ni kumanyitira tukumanyitirira wegega. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia.
Uthuthuria wa ica ikuhi uria utafanitio ni kambuni ya Infotruck wonanitie ati Raila Odinga niwe wi mbere ya ang'ethaniri ake gĩtĩkĩrĩro-inĩ kĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩte thikũ 26. Raila Odinga wa ngwatanĩro ya Azimio atongoretie na gĩcunjĩ kĩa 43% aumĩtwo thutha nĩ William Ruto wa Kenya Kwanza na gĩcunjĩ kĩa 37% nake George Wajakoya wa kĩama kĩa Roots anyitĩrĩire namba 3 na gĩcunjĩ kĩa 4%. David Mwaure wa Higa wa kĩama kĩa Agano arĩ wa kana na gĩcunjĩ kĩa 1%. Akenya arĩa matatuĩte matua ma ũrĩa magathura na gĩcunjĩ gĩa 16%. Na tukathie na kũgena kuone atĩ andũ arĩa mahũthagĩra njohi makĩria mũno gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti ya Kiambu nĩmoretio memenyanĩre njohi iria marahũthĩra itigakorwo nĩ iria itahĩtũkĩtio nĩ thutha wa maabitha a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũhithũria njohi itarĩ hĩtũkie ya mũigana wa ciringi 600,000 kũrĩa rĩu marethana na ene biacara ĩno. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Mũgũtha mwena wa Juja Kiambu nĩkuo maabitha borithi matabanĩtie birigiceni ya gwethana na njohi iria marakunyĩirwo irathondekwo mĩciĩ-inĩ ya andũ. Na mũciĩ-inĩ ũyũ maabitha aya makorete wĩihũire indo cia gũthondeka njohi kuma kambuni-inĩ itiganĩte oro hamwe na njohi iria irekĩrĩtwo macuba yetereirio gũtwarwo cienderio-inĩ. Then iko mixer iko hapo ile wanaweka ndio ina change color. Halafu panda hiyo wanaweka vifuniko juu, wanaweka stickers, wanarepackage kwa makaton, wanauza. Kulingana na vile tumepata habari ni ya kwamba hiyo pombe mingi inauzwa ile ya bypass. Na kila siku wanaweza kuuza kama 70 cartons. Na pia hapo nje mtaona tumeweza pia kunasa gari ile ilikuwa inakunjia na ambayo imekuwa ikinja hapa ikichukua hapa inasafirishwa wanaenda kuuza huko ile ya bypass. Nataka kupongeza maofisa wote kwa jumla na DCI. Firigisheni ino irehete hamwe maabitha DCI, KRA na KEBS. Andũ erĩ arĩa marathondekaga njohi ino nĩ maikĩtio ngono. Maabitha yari magiethana na mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũmwe wa andũ atatũ arĩa mahotete gwĩthara. Watu wawili na watatu wametoroka. Wale walikuwa na hiyo gari na pia mwenyewe tumepata particulars yake na tutamkamata. Hata kama ameenda kunjificha tunajua mpaka mahali anakaa. So anaweza atorokea nje ya Kenya na hata akitorokea huko tutamfuata tu. Anjisalimisha tu halafu anje tu tupeleke kotini. Maabitha aya nĩmeranĩire gũthio na mbere na firigisheni ino gũtigĩrĩra nĩ mahĩtana na arĩa marahũra biacara ino mũgarũ na watho. Niseme kwa wananchi wajiadhari sana. Kwa hizi pombe wananunua kwa hizi wanaita makari. Mmeona vijana wengi wakikunywa hizi pombe wanalala huko kwa barabara, wengine kwa mitaro. Ni sababu pombe kama hizi ni haramu na ndio inapoteza watu macho. Sasa hii hakuna mahali imepimwa hata injapitisha kwa ile vipimo inatakana ipitie. Kwa hivyo kwa jumla wananchi wajiadhari especially wale wanausua hivi vinywaji. Gerifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Taito 74 nĩcio thirikari ĩrutĩte kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kitui mũbango-inĩ ũrĩa ũratwarithio wa kũheana taito itanyihĩire 1,000 guothe bũrũri-inĩ. Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Monica Juma akĩrugũria ũheani wa taito icigo-inĩ kĩa Mwingi augĩte ũheani wa taito nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata marĩa thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta ĩririkanagwo namo. Itũra-inĩ rĩa Mathiakani Mwingi nĩkuo mĩhang'o ya kũheana taito 74 kaunti-inĩ ya Kitui ĩrugũrĩirio ĩgĩtongorio nĩ minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra Monica Juma. The entire of Kitui County, we have upwards of 74,000 title deeds that are ready for collection, that have been processed and ready for collection. In Mwingi alone, we have 47,000 titles. Kwaga taito nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgiria andũ mekũrie na ona kũrĩa mĩgũnda ĩngĩhũthĩka kwĩhatũra ndĩkoretwo ĩkĩmateithia. Kuna watu walizipata wakatumia wakachukua mikopo na sasa wamejiendeleza, wamefika mbali. Kuna wengine ambayo huku wamekosa kupata haki kwa sababu wameshtakiwa, anatafaa kupewa bond
lakini hakuna kitu ya surety. This is a very important process in empowering individual people to own land and to use it to collateralize land in order to drive productivity across the county. Niguo gutigirira ta ituci ni ciakinyira ene na uhuthu mubango ni wareirwo kuhitukira ruhonge rwa wathani wa matura uria cigutwarwo nginyagia matura-ini. Ngao teams are going to be moving the titles closer to the people, to the chiefs and the sub-chief camps, and in the next 7 days we should be able to disperse all the 74,000 titles across Kitui. Gutigirira andu guothe bururi-ini ni magia na taito cia migunda yao ni kimwe gia ciraniro iria President Uhuru Kenyatta aheire ya Kenya kioya wathani na mihango-ini ria iratwarithio guothe bururi-ini ihinda-ini riri thirikari iraheana taito 1,000. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Gikundi kia M-Pesa Foundation kinyitanire na gikundi gia Kenya Relief aniguo gwaka thibitari wa gikiro kia iguru ya atumia makiheo ciana mwena wa Migori. Kuringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini, Migori ni kumwe gwa kuria riboti ire iguru cia atumia gukua makiheo ciana. Karo Kenyugo Mwaura ni uratariria. Kuringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri bururi-ini, Migori ni kumwe gwa icigo iria cire na riboti cia iguru cia atumia gukua makiheo ciana kaingi ni undu wa kwaga motungata maiganu ihinda ria kuohoka ria kinya. Riu gikundi kia M-Pesa Foundation ni kinyitanire na gia Kenya Relief niguo kugathika thibitari ya mariri 65 iria riheanaga motungata kuri atumia aritu. At the M-Pesa Foundation, we strongly believe that no woman should die while giving birth, and every baby born is a life we should fight to save. That is why we continue to invest in the healthcare sector, specifically maternal, neonatal, and child health programs. It's a big problem in this region, and so the dream of having a modern, affordable place for mothers and children to thrive is coming to fruition. Matanya ni gutuma ataramu kuma Ruraya aria makurutithania wira na arigitani thibitari-ini ino niguo kumongerera ugi utungata-ini wa atumia makiheo ciana. As the private and civil society sectors, we cannot and we should not let national and county governments shoulder this burden alone. Not only do we need a healthy workforce to build sustainable businesses and generate economic growth, it is also our shared responsibility to help deal with some of society's most pressing challenges, access to quality, affordable healthcare included. Imwe cia icigo iria citeithikite na tabarira cia gutangikira atumia aritu rungu rwa M-Pesa Foundation ni Samburu, Baringo, Homa Bay na Lamu. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Menya ciuria ciothe wina anja ya cio. Na nĩ wĩkũria ciuria mũno. Ndina kanua na no nginya njũrie ciuria. Ona hakiri wĩna cio ndũcihũthĩre. Thutha wa arĩmi aingĩ kwĩyonera maumĩrĩra mega ma mazao flourish